ceceni ya Inooro TV. Mothe karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩtagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũma njĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri witũ wa Gĩkũyũ handũ warũma. Gĩkũyũ kwĩ nambu. Nambu nĩ njuge andũ nĩ maugĩrĩirie na ti kwega. Ti kwega nĩkĩ tondũ ciana citũ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, na rĩu ona kũndũ kũmwe ndĩrathiĩ ngakora to mbeũ njĩthĩ, ona andũ a gĩkĩro fulani nĩ ũrathiĩ ũgakora onao nĩ marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ. Nĩ mũtondo wa njohi na gũtha kamarĩ. Mũtondo ũyũ nĩ ũthiĩte ũguo ũgathũkia mĩciĩ mĩingĩ, ũgathũkia family nyingĩ. Nĩ njũĩ mwanake ũrĩa itire atĩ tondũ nĩ anengerwo mbeca nĩ ithe akarĩhe thukuru, arathiĩ araigĩrĩra handũ gatege-inĩ, ndiũ gatege gakoragwo gagĩthiĩ kũ. O rĩrĩ kombũka karagwa na mbeca ciothe cia bithi. Mwanake ũcio ararigwo gũcoka kwĩ ithe kũmwĩra atĩa areita. Na to kũu gwika Gĩkũyũ gitũ kwĩ nambu. Kwĩ nambu tondũ mbeũ njĩthĩ ndĩrahikania, ona arĩa angĩ matirahika. Gĩtũmi nĩ anyuire, aremwo nginya nĩ kuha kairĩtu. Nako kairĩtu kanyua, onako karemwo nĩ gũkorwo gagĩka maũndũ marĩa mũirĩtu wa marika macio agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũgwĩka atĩa? Nĩ mahoya ĩ, nĩ mbũgũ tũgũita ĩ, nĩ mathĩgĩ tũkuoya ĩ, kana nĩ atĩa tũgwĩka? Mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria ũhoro wa iremithia cia gũtiga ndawa cia kũrebia na ũthi wa kamarĩ ũrĩa ũingĩrĩte mũno mũno Gĩkũyũ-inĩ gitũ. Na tũkuma haha twagĩa na kĩhonia. Kana nĩ kũrara tũkũrara, kana nĩ atĩa tũgwĩka tũkuma haha twagĩa na kĩhonia kĩa ũhoro ũcio wothe. Twĩna mũtungatĩri Reverend Frederick Ngũgĩ. Karibu sana mchungaji. Thank you Mr. Njenga. Thank you muno. Nondu wa kũnjĩta gũkũ. Karibu. I'm happy. Geithia eroreri. Wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri na ngwĩre otoguo Njenga uga gũkũ no mũhaka tume na kĩhonia. Koguo ũikare oro hau ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkwaria nĩ mena kĩhonia. Nĩ kũroneka maũndũ maya kanitha-inĩ kana kanitha no kĩgoco? Nĩke tuge kanitha-inĩ ndũngĩona andũ arĩa honoku matinyuaga njohi kana ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo tũrahunjia andũ makĩhonoke matige, na nĩ tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio, no kũrĩ momĩtie kĩongo mũno. Na wambe nyambe njuge ona tũkiugaga ũguo, kĩremithia kĩrĩa kĩnene nyonete nĩ athuri aya maugaga nĩ ambũri. Tondũ kana nĩ ũhiki kwĩna njohi atĩ nĩ mũratina, kana nĩ rũracio no njohi. Iru ciana citũ rĩ no ciĩroreire hĩa ikĩhĩngĩcanio guo, njohi ĩgĩkundagwo, ĩngĩ ĩgĩtuagwo thĩ, ĩkĩragwo nĩ ya kũrathima ũhiki, ĩngĩ nĩ ya kũrathima mwana. Rĩu ciana citũ rĩ ciĩrorera ũguo ikona gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno. Rĩu koguo igĩkũra citirĩ ũndũ ũngĩ ciĩciragia no kũnyua njohi, tondũ nĩ cionire guka wao, ikĩona baba wao, ikĩona mama wao, ona mamu wao agĩkunda na akĩrwo njohi nĩ rathimanaga. Nĩ ũrĩ wathiĩ kĩama? Wĩ wa kĩama? Niĩ ndirĩ wa kĩama, no ndĩ wa kĩama kĩa Jesũ. Ndakũrigwo tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama. Ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mburu. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrehete ũhoro. Chairman witũ etagwo Koigi. Mwaki witũ nĩ wa Mwĩmuto. Sub county chair witũ ndenda gũkũrehe gacĩra o kanini. Sub county chair witũ etagwo ithe wa Kĩmathi.
John Kamau Kimathi na ndikiri muthuri wa kiama pio. Very good. No hatire handu muthuri njohi twitikiretie enyuo ni andu anyinyi. Njohi ni akurathima na njohi ndirehagwo haria ya michuba no ngiagie korwo njohi ya kindu gitagwo muratina na ndunginyua njohi ya kurathima makiria ma hate igiri ni ngukuya uhoro ucio o hanini niguo tuge atiriri ti athuri marehete ndeto ino ina kaundu kangi tondu riria ndareherwo case ya mundu uranyua njohi irehetwo gwitu iretwo gathuri ngui njohi nginya iranyuo na tukuniko njohi iranyuo nginya na tukuniko ndari mwaki wa kundu gwitagwo Ndongoro athuri eri ni mararugamitio kiama ni gukorwo mari ari muthenya chairman wa kiama kiu etagwo Zak athuri magakorwo marugamitio kiama niki maronirwo makinyua muthenya kuguo ni tukuria ona riria unduire na kanitha tondu kihonia giki ndenda tugicarie thiini wa society niguo you know no akaire tukinyite ureke twambe tuthie kwi Ann Mathu karibu sana twana korwo nae haha na ngakena muno ni ukuona ringi karibu asante sana geithie roreri rucini ru eroreri muriega nyine ni Ann Mathu muriu uri ukitwa ndicokereire kuma riria twari na inyui haha muriu uri ukitwa recovering addict yes okay ndina miaka 22 sober and counting na nijui uhoro no tuhote kuhurana naguo and that's why we are looking towards rehabilitate andu within the community tondu tutingihota ti andu aingi mangihota kuriha rehabilitation and then again no tukurora atiriri mundu akinyete stage iriku no rehabilitate ke within the community because riu ne tura roll out that program tukuruta wira na makanitha turute wira na Ministry of Public Education, Ministry of Education aciothe because it needs a holistic approach tondu taruo na ungioya mundu kuma gicagi angikorwo tigiti wa guthie Murang'a town ni ndi wa Murang'a itu ni Mugoiri mundu ndena tigiti wa kuma Mugoiri athie Murang'a ukirihire murevi ucio one we have to destigmatize addiction andu matige kurora atiriri ati ni murimu wa kwiyendera ni murimu wa hakiri primary that means it's genetic it runs in some families na ti mundu mothe onyuaga utwikaga murevi and then andu rumamenya ni murimu wa hakiri it's primary then it's progressive uthiaga ugikuraga and then it's chronic no you can arrest it but you cannot you can treat it but you cannot cure it and ikyo twitaga recovering alcoholics na ruona if nothing is done you die so it can also be fatal if nothing is done koguo turenda a holistic approach where we put everybody on board ginya aciari ginya community niguo community ona mundu matige gucoka kumumena kumwita wa munyota I don't know we ungitwa maritwa ta mau no wigue wega mundu ni kurware murwaru mucoka mumubatithie wa munyota he chose to drink no gutire mundu ucaguraga gutwika murevi so alcoholism is a disease yes it's a brain disease yes haya nitukuingira hau ha murimu ucio nyingi twina muthuriti Crispus Githai wa Kimaru karibu sana asante sana ko nyingi uri okuwega riri okuwega ona nitwa nakorwo nawe haha na we kwaja wajeire wa mikundaga itana meruko gakunda ringi nie no juga de mutoria otan Mathu na ni ndathubukite ni njohi miaka 17 na riu ndina miaka 9 kuma ndamitiga na ningenaga tondu ni ndahotire gucoka nginya cukuru kithomera uhoro wa addiction counseling thaici ndi mutarani onani na ndina rehabilitation center yakwa well done kuria gwitagwo Wangige Karura ka Nyungu ndaiguite ogwetete Karura haria mwana ki ararugite daraca-ini areuraga Karura ka Nyungu itagwo Resolutions Recovery Center na ni thiaga nginya facility ingi kwariria gutara
ta counselor aria mena mathina macio na harĩ mĩaka ya 17 nigetha rĩngĩ mwĩroreri rĩngĩ hena mwĩroreri wĩna thĩna ũyũ wa njohi mĩaka ya 17 nĩ ndateire mawĩra makwa ndarĩ wĩra Safaricom nĩ ndabutirwo nĩ ũndũ wa njohi ngĩingĩra warimũ-inĩ warimũ wa TSC high school ndarĩ mwarimũ wa high school njohi nayo ngĩkinya handũ ngĩremererwo nĩ wĩra nĩ njohi koguo andũ makĩaria noguo Reverend mararia na Mathu nĩ gũkorwo nĩ njiguaga ruo rũu mũno kuona ta rĩu ndĩ Kiambu County kũrĩa ndutaga wĩra kuona ũrĩa andũ mathĩnĩkĩte gathuri ngui nĩ ndĩkonete na nĩ ndĩkonete ũrĩa kareka nĩ nyonete Kandaya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Kandaya nginya nĩ njohi ũranyua ona ndũngĩnina ya ciringi 60 na erendio thirikari ĩkĩyonagira macibũ makĩonaga nĩ ũragĩte nĩ roragire mwanake gwitũ nĩ roragire ũngĩ karati na taũni nĩ ũragĩte andũ aingĩ Kandaya kau ĩtagwo Diamond Ice na kwĩna ingĩ iretwo Taifa ingĩ iretwo Gathe gũkũ Kiambu Nduberi nĩ thiaga Central Kenya mũno ngĩgeria gũteithia nĩ tondũ ndutĩtwo mĩnyororo-inĩ ĩyo ona nĩ nyendaga kũruta andũ arĩa angĩ na ũrĩa aniauga ũũ nĩ mũrimũ na kĩremithia kĩmwe kĩrĩa kĩnene niĩ ndikuga nĩ kĩama niĩ nguga nĩ stigma na ani nĩ agweta stigma kũmenererio mũndũ ũranyua njohi nginya ũmũthĩ ũyũ ndigĩte njohi mĩaka 9 ingĩthiĩ karati na kũrĩa andũ mandirikanagia mani no amenya ũrĩa wanyuaga bwana bado aranyona ta mũndũ wekaga atĩa ndĩrĩ mũrebi kũrĩ we no mĩaka 9 nĩ yathirire koguo na rĩtwa rĩu mũrebi no tũrĩkĩhũthĩra tũkĩaria no tũtiendaga gwĩta andũ ũguo mwendaga kũmeta atĩa twendaga kũmeta mũndũ ũrathumbũka na mũrimũ tondũ we rĩrĩa wĩna mũrimũ wa malaria rĩ mũndũ wothe athiaga kwĩra njenga wa malaria kana njenga wa mũrimũ ũngĩ aca gũtirĩ mũndũ nĩ mũrwaru o ũguo twerwo nginya science nginya Ministry of Education itiritaga mũrimũ wa alcoholism kana addiction ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ na nĩ mũrimũ chronic nĩ long term ta rĩu niĩ nĩ tũngĩthiĩ tuge haha tũma haha tũthiĩ tũkunde mũcuba nĩ manjenga wiki ĩgĩthira tũngĩanjia gũkũhũrĩra njenga na kunikumbuka ndandũmĩra ngiri ĩmwe nĩ handũ ngari yathũka tũngĩthũka tũthũkane biũ koguo ithuĩ twĩtaga recovering tũtirĩ twahona o ta ũrĩa ũngĩkorwo na mũrimũ wa diabetes ndũngiuga no ahona nĩ ndoya moko igũrũ nĩ ndahona tondũ cukari wakwa wĩ 5 ũgũthaka ũguo coke harĩ igũrũ koguo nĩ mũrimũ na nĩkĩo ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũthiĩ thibitarĩ yothe ona Wangigĩ kana ũthiĩ Kenyatta ũgũkora mũtarani wa addiction akoragwo department ya mental health tondũ nĩ mũrimũ na nĩ andĩkĩtwo nĩ thirikari ona nĩkuo andũ matamenyaga atĩ nĩ gũkorwo na atarani ta acio nĩ mũrimũ na nĩkĩo wonaga nginya twĩna institution ta Nakada ministry-inĩ ya health twĩna andũ aingĩ mũno mathomeire wĩra ũcio na noguo tũthiĩte tũgathomera koguo ndagĩka ĩrĩa twanjia ona aciari mahũrĩra nĩ ndĩmeraga mbere ũmenye ũyũ ti thĩna ũyũ wa njohi kana nginya kamarĩ thĩna ũyũ wa njohi kana kamarĩ kana thigara kana bangi ti kwaga mĩtugo tondũ rĩmwe na nĩ nguga ũhoro wa kanitha rĩmwe kanitha nĩ tũroraga rĩmwe ona kanitha nĩ twaregagwo tũgũthiĩ kũingĩra kanitha ũgerwo fukuza twa huyo ndanaingĩra kanitha niĩ ndũĩ nĩ honokete gũkĩra maita 40 no ndakĩhonoka ndĩ mũrebi nĩgetha ona kaingĩ ndakĩhonoka nĩgetha ndĩkĩhote gũkorwo nĩ pastor no korwo nĩ twacemanirie Reverend nĩngĩaũkorwo ndahonoka ndacokaga ngarĩra mũno harĩa ngauga ndirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha ndĩkĩheo kĩndũ ngahotherwo na rĩmwe ndahothe ona kwĩ hĩndĩ ndorire na kĩrĩa na ĩtagwo atĩa taithi ndonire bahasha ũngĩhoera ũguo ũngĩona bahasha hau na ndaumĩririe nayo no ndakĩrire hena cigana yarĩ na ngiri na merĩ ndahoyagĩrwo harĩa karati na reri thĩ he kanitha warĩ hau rĩu ndaumĩte kũnyua rĩu ngĩigua makĩina niĩ ndaingĩra ngiuga ũrĩa ngũhono rĩu ngĩra ica ikĩrwo hau rĩ ngĩona bahasha igĩrĩirwo haha nĩ mũcirika niĩ ndoya bahasha rĩ niĩ ngiuma hau ndarora nĩ ngiri na merĩ ũngĩanyonire ngĩrĩte reri thiĩte Kĩrĩmara kĩrabu gĩtagwo Kĩrĩmara ngĩkora ngiri na merĩ rĩu kwanza arĩa manumaga makĩnjaga kamwarimũ ndũrĩ kĩndũ ndameraga heo ikombe ndũĩ gĩkombe nĩ 30 no rĩu koguo othe ndakiumire rĩu nginya bamĩrĩ yakwa ndĩngĩamenyire nĩ mũrimũ no rĩrĩa ndanjirie makinya ma kuma nĩ ma supportire mũno so niĩ ngiuga stigma
na kumenererio to rimwe ne igwa nginya andu a thirikari kana aya mareka campaign makiaria uhoro wa njohi marauga maratutua take maratua are fita andu a mena thina wa njohi maramatua ta andu matari na kiria inyuĩ ikarai haria tigai guka hakuhi na dayas ithiĩ na kuu ikarai kuria ni tukumuhe cianyu cia maitho tugucina jeci nona ni ta andu matari na kiene mundu ucio ri onani ni andari njohi-inĩ ri nginya cukuru ni ndetagwo karevi Kalewa mwalimu Kalewa nginya ngihituka uguo ndinjute ngaigua Kalewa yani ngaigua uru nginya ngigeria rimwe 2014 kunyua ndawa ito ni ndikiguire ni menirwo gutirwo ndiurage na ni ndari loser tondu nginya ndawa ndiahotire gukua nginya kwiuraga ndaremirwo ngikui kurega ngikindega no ni ngai kumbe ni ngai wanjigaga ni undu wa ihinda ta riri so ni njugaga ni thengi muno na ni ngenaga muno kwak na kuruta wira na andu ta Mathu Reverend Ngugi mundu uraruta wira mwega muno Kiambu na mena hunjia aria angi so ithuothe no muhaka tuke together kana ni kiama kana ni kanitha kana ni recovery coaches kana ni nakada oko ni turenda kihonia kiriuma tuikarite ithuothe thi Reverend he kaundu githaya gweta rejection kanitha-inĩ makerwo arevia cio maikuona hau nĩ maratunegenera no igua ona ithuĩ kĩama he maraingatĩtwo makerwo inyuĩ mũtigũka kĩama mũroneka mũkiuma irabu rũcinĩ thaa igĩrĩ no wega kĩama nyingĩ magĩcokererio na marakĩrwo marakĩo macharity marĩa makĩrĩ ho na to ũguo wika mũtungatĩri ũgathiĩ ũgakora nginya mĩciĩ mĩciĩ aikorwo niĩ nĩ ni brother ĩrĩa ngũrũ na nĩ niĩ ndĩna mũrimũ ũyũ wa alcoholism niĩ nĩ ni njĩragwo ngatahe maĩ rĩrĩa ageni moka nĩ niĩ ndĩrĩrwo ngapakithie ngari arĩa angĩ makĩrĩa mbaru then twarĩkia arĩa angĩ makĩnyua itingĩ cia goro niĩ nĩ nganengerwo ka 200 kana 3 nganyue kũu nyuaga nacio nyuaga nao rejection wakora mundu ucio ona akiendaga kucenjia ni aremwo tugwika atia as a society mbere njenga njuge ciugo icio ogwa ni ciama muno na society ni koretwo onayo contribute kuri andu aya manyuaga ona makarikirira makiria ngwire ona to uguo wiki andu aya ni makoragirirwo handu nginya ni ahutire no ndari handu agiri kuria irio to kinya kwao ne gatirwo andu ao matingenda kumuona nginya mai ma kunywa tapu-ini ndangĩendwo akuhĩrĩrio tondu aretwo muici na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ena mũthenya mũgima atarĩ ararĩa athiĩ nginya ona okorwo nĩ kũrĩa matuka-inĩ ningĩ akawaingatwo athiĩ kanitha-inĩ toguo mutarani arauga ningĩ akawaingatwo na nĩ tondu wa kũrora ũhoro ũcio wothe nĩ twaikarire thĩ ta hunjia tũgĩthondeka secretariat thĩinĩ wa APEC tukiuga enough is enough anake aitũ nĩ meũragire mũno tondu ekwo ũguo wothe angĩ mathiaga akeyũraga angĩ agatonyerera makĩria tukiuga atĩrĩ ũũ nĩ mũrimũ na andũ aya ndũngĩhota kũwini thũ nĩ tũmende nĩ tũmacokanĩrĩrie na ngwĩra ũmũthĩ ũna nĩ ngwenda gũcokeria directors regional directors aitũ othe APEC bũrũri wothe thaa ici tũraria nawe region ciothe na kaunti ciothe na sub county ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ tũnyitanĩte okorwo nĩ ta Western already nĩ kũrĩ na coordinator wa Western wĩtagwo Bishop Callistus coordinate kaunti ciothe cia Western na ugakorera ahunjia ni mararia na kiaya na makauma urewu-ini oko ni Rift Valley naguo twina coordinator wa Rift Valley twina coordinator wa Eastern twina coordinator wa Coast twina coordinator wa Mount Kenya. By the way, Mount Kenya niwe tongoretie anake aria mariformete muno. Wow. Twina anake 2,087 Kiambu alone nao nio na baigire tondu ina andu mariformete
over 1000 tuoka huko Nairobi region tumetua region nayo ni ina andu aingi muno marifomete coordinated ni Bishop Dr. Joroge na director Irongo makoordinataga na kiacio makamenya uria mahana angi macokagia nginya micinga agasare ndogo kaugwa riu ni tondu addiction na crime ni itwaranaga hamwe ukona ni acarenda to ni arenda kuiya akanywe ni unanjugaga atiri ni una nginya andu amaguthagwo ringi thimu agagunywo ni cukura Nairobi ati mamuhurage makamuraga ukeuria atiri riki mwana oni mukuru ararwarite ni undu wa ngamu kiongo wahura mundu murwaru wa muraga ni undu wa thimu ya ciringi 1000 kana uri kiumaga riu ri tukoretwo tukiuga atiriri andu ani arwaru ungimawini ni kumenda na ndenda gukwira njega kuma twagea na approach iyo nginya areas iria very effective nginya uhoro wa suicide ni uthirite tondu na kia ni monetio ni andu ega ni kurarwarite akerwo tuku a journey with you makabiria gucenjia so what happens aria mabiria ku reform ri ni tumaneaga kwi recovery community recovery community itongoragio ni ani mathu mena boni ndirangu acio nao mambagiriria to ni maramariria ruga makamera riu we sawa we ni waumiro riu-ini riu la tugwika amoko ni thukuru aregete universities tukamacokia university aria angi tukamacokia kuri employers aria mamabutite tukamera riu ni mundu mwega na ni muhonu na no arute wira magacokio wira-ini acio na wali angi magethirwo kaundu mangika kuri angi matari athomeru undu maga skills magathomaga kothi oko ni kanjwiri oko ni ga kinyuthi oro kanini tu na kuri angi nao makoragwo me sphere to no igwo ni murimu wa hakiri ni atonyereire muno ni so much damage in the brain bado acio nao to ni agoro waya matongoretio ni boni ndirangu na ni mathu na ni kadha mena secretariat mathondekete aguthiaga rehabs iria tupatinite nacio iri kurihia raithi itondu matutingi afford tutiraruta mbeca ini hoya tutiri kundu turaruta mbeca na nikio ndirahoya ona tukiaragia ni wega CS witu badi amenye thina uyu nigetha a set aside a budget ya kufund community based rehabilitation to no ira work uwa magidi mage negotiate makamenya ino ni guturihia wega no guturihia wega aria sifia tukamatwara magathie mieri 6 angi ni mwaka maumira iyo ni ona ikoragwo a challenge tondu ni process ya reintegration riu ni twambiririe ugo wa keigwa gukimenya okorwo ni ma supermarket ta riu maguna supermarket ni tuteithitie muno to ni moyaga ikamandika na ni andu athomu muno na in fact they becomes the best aragi magage twarwo different places na ngwire njenga andu aria mariformete to ta riu PS Hinga ni aratuheire slot no kwa affordable housing every site thini wa bururi wa Kenya kurako affordable houses aratura ni arituyagira aria mari form na ni mekuhota wira magagithi makaruta wira report ile ratukinyira mari formete they are doing much better than other people andu amakoragwo mari andu abata muno na nikio njenga njugaga na nitwiraga andu bururi-ini witu wa Kenya tigai kumena andu aya ni kurwara marwarite na no nyende kwaria mundu rathikiria urore wega muno mundu ucio wonaga agikoma mutaro anywite muno utuirie wega atanatonyerera niwe wari best in the family the same time aumira no okoragwo a best in the family tondu shaitani ngwicira targetaga the best the half thini wa family ta andu taya turathiko tarwa mundu to icon of hope o ateithite andu aingi muno urore Kimaru he is so good he is doing a lot
ateithĩte andũ aingĩ mũno. So this is enough evidence gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matige gũthĩnĩkanio, nĩ matige gwĩtwo wa mĩnyota. Community, aciari, onoko mwana ũti waku, wamuona ũkamũtarget, ũkamwarĩria, ũkamwĩra mũriũ, we shall walk a journey with you. Okorwo nĩwe mwarimũ, tiga gũthĩnĩkania mũndũ ũyũ. Okorwo nĩwe chifu, okorwo nĩwe mũthigari, okorwo nĩwe neighbor, tiga kũmũthĩnĩkania, mũtarget, mwĩre nĩ tũkuoka journey. Na nĩ makenaga mũno. Gĩthũngũri twambĩrĩria, tondũ nĩkuo twambĩrĩirie 2020. Twoire anake 600. Makomaga mĩtaro, angĩ maingatĩtwo kwao. Njenga mũndũ ũmwe ndangĩabondire ona gũkunda cai makai 3. Andũ aya nĩ gũkua, mahanaga gũkua. Already 3 nĩ meitĩte. Tũkĩmanyita 640 of them. Tũkĩmarĩria different churches, Catholic, PCA, ACK, every church. Tondũ haha hatikoragwo ati kanitha na nĩ ithuothe inyuothe mũkamenywo nĩ wĩra witũ. Anaka nginya nĩ mareita. Ngwenda gũkwĩra after 6 months 240 out of 640 nĩ marikabĩte. Ũkona nĩ matigire njohi, nĩ matigire ndawa cia kũrebia, nĩ matigire bangi. Rĩu ona nĩ marathikĩrĩria tondũ makĩambĩrĩria matihotaga gũconcentrate. Na nĩ kwa andũ mamamenaga. Ũndũ ũrahunjia harĩa ũkĩmara yuko, hey, mũhunjia, nũikarire mũno. Rĩu tũgakona patience. As we are speaking, tũkĩnina mwaka ũmwe, anake 400 nĩ marifomete, magacoka mawĩra, amwe magatwarwo kwĩna amwe mathire nginya Rũraya. Kwĩna amwe magũrĩrwo nginya bodaboda nĩ aciari ao. Kwĩna amwe macokirio kũrĩ aciari ao mawĩra-inĩ. Amwe makĩhikania, in fact nĩtwĩrĩgĩte gwĩka ũhiki. Ona kamwe kanjĩra atĩrĩrĩ, na ndikwenda gũkagweta rĩtwa, rĩu reverend-rĩ, nĩ ithuĩ twakĩnyua mũno, to hakiri ithũkaga. Ona na gũkũ nĩ gũthũkaga gũtonyaga na thĩinĩ. No ngaciara kweri. Ngamwĩra we tathikĩrĩria, wanjĩria kũrĩa wega tondũ nĩ umĩte ũrĩu-inĩ. Ũgũkorwo wĩ mũndũ mwega biũ. Today nginya mena ciana. Na nĩ tũgũka hau maingĩrĩra njohi, matirenda kũhika, arĩa angĩ matirenda kũhikania. Nĩ ngũcaria Reverend ũngĩ ngũ introduce kũrĩ we. Wĩna ngũ cia Kĩmaru no akorwo amũĩ kũrĩa gwitũ Kabete. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kanisa madukani. Ya ACK mareka wega mũno, matongoretio nĩ Bishop Muturi. No wambĩrĩirie, tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe nao. Maruta wĩra mwega mũno. Nĩ ngũcia nĩ karũgendo kega mũno kau. Ningĩ no ngũkũ introduce kwĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Apostle Wainaina. Nake aratũreheire mũthenya ũngĩ ndarĩ kuo na kairĩtu karatwarĩtwo rehabilitation. Na karathi na kararĩkia gũcia na gũkũ Kitengela. Mũirĩtu ũtangĩrahotire nginya kwĩhe irio. Nĩ kũinaina. Ann, twĩna thĩna atĩ ndarĩ mathiko mũthenya ũngĩ. Anake matingĩikia iciko 2 cia tĩri. Tondũ agĩikia gĩciko gĩa 3 mũkũmũthikanĩria na ũrĩa mũgũkaga gũthika. Nĩ kũnyua. Nĩ ũhoro nĩ ũmũingĩrire ũhoro tremors ici tũracemania nao ũrũcire tondũ nĩ niĩ nĩndĩgĩthiaga mũno na kũu mũciĩ. Nĩ ũkora mũndũ nĩ arakwĩra mũrute turoko ingĩre handũ gĩkombe to ũguo wika pneumonia. Tondũ ikombe ici maranyua, one nĩ hehu mũno. Kegs ici nĩ hehu mũno. TB maragwatanĩria TB o kũu tũrumu tũu. Ĩnĩ ũndũ nginya wa hygiene ya ikombe ici maranyua nacio. Ta twetuo gathabarĩ o kanini gaku. Tondũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga nĩ arĩa mena thĩna kwao. Kana mũndũ ũrĩa ũnyuaga nĩ ũrĩa umĩte for lack of better word, low society. Ĩkũrĩa thĩ. No ũgakora
kunyua tomo nginyanagia korwo ati ni mundu kwao kwina mathina kana kiria kingi ona andu mena gatu muno megatu muno no maranyota tware tukaruge o hanini tukarugendo gaku. Okay. Toko jugire I'm a recovering alcoholic na addiction tugire ni primary, so it runs within families. So gwitu ni turega thina kau ka njohi. My dad had a problem, so it goes back to about 4 generations back. Na niguo andu maugaga it's a curse. It's not a curse. Ni murimu. O tore gukoragwo kwi murimu ungiona ga cancer kagerete hau. Ugakosa So the most important thing haha ni andu mamenya atiriri ni murimu turadeal naguo. Na niguo njugire atiriri public awareness is very important. Kenya berudiki hau ha public awareness. Na nikio taruri mi na mundu takimaruri. Uyu kwanza atigire ni undu wakwa anyonire ngiaria ta haha. Agitwa ni sister yake akirotoka kawone mundu wanyuite gukukira. Athikiriria kiuga atiriri mundu arekuri ucio athiete. So in fact even our stories kuheana taruo uguo tukaga haha tukaheana stories cituri andu amwe monaga tari twendaga kuonania uria turiega nie taru ndi muthaka na ni njui uguo ndionekete kuonania uthaka wakwa njukite kuhe mundu wi hari uranywa hope njukite kuhe muciari hope ati angikorwo nie ndatigire ndanyuite nginya cang'aa na nganywa nginya maguta ma ndege ati gutire mundu utangitiga when you get the right approach and the right opportunity and the right support. Tonda hiro support muno ni family. Riu ria ngwendaga kuga ni atiriri rutaru twina caucus itagwo jamii mara mashinani itongoretio ni PS Mary Muthoni wa public health na national standards. Na riu ni tuhotete gukorwo tugithie around different counties. Ni tuthiete Murang'a maita meri. Na ruo na twathi kuga uria thirikari yereka tondu mundu akiheagwo arie department iria akirutagira ri ni njaragia muno horo wa addiction. In all these counties ni twaritio horo wa njohi. Na twaragia horo wa njohi thomithagia horo wa njohi through my own real life experience. Niguo andu ari othe mekuma menya atiriri mundu no ahone na magie hope ati ona mwana wao ndigukua. So we've been to Murang'a, we've been to Embu, we've been to Kirinyaga. Ni tuthiete Kiambu maita meri. Ni tuthiete nginya Garissa. Ni tuthiete Meru, Nyandarua, Laikipia ni turari na Nyuki, ni tuthiete Isiolo, ni tuthiete Makueni. No na ru weekend ino he handu hangi turathie. So after every 2 weeks ni tukoragwo na public engagement. You'd expect tondu uria Muslims mahuraga kindu giki gwitwo njohi haram. You'd expect ndugukora addicts. To njohi peke yake. Ni kuri every region ni makoragwo na drug of choice yao. Taru gwitu go Mount Kenya ni njohi. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ coast andũ meciragia coast no narcotics kana ndawa ici ingĩ hard drugs. No gakora njohi kuu ĩnyuĩtwo andũ makerũka. Rĩu na gũkũ nĩ tũthiaga kũngĩ magatwĩra ndũkarie ũhoro wa mĩrawe gũkũ. Niĩ ngakĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndirauga mĩraa nĩ mĩũru no rĩrĩa ndarĩaga mĩraa tondũ nginya mĩraa nĩ ndĩte na mũgũka. Niguo mĩraa yanjĩkire no niguo ndonaga because it's a hallucinogen. Uria mũgũka ũkona nyũmba yambĩrĩria kũmera kuma tĩri-inĩ. Ĩgacoka ĩkagĩa na ngari. Kĩotonge na kwa mũng'arĩ na mũgũka niguo ũratanuka niguo ũrakuonia maũndũ mau. Ũkonagia maũndũ manene. Nĩ ĩkoragwo na kĩrĩa twĩtaga focusing effect ta bangi. So no ĩkuonie kũhũra bathi. Ũhũre bathi ũrute kateni, ũhũre bathi ũrute nguo iria wĩkĩrĩte. Ũhũre bathi. Wĩkare ũguo ũciĩroragĩre rĩu ũguo. O kĩrĩaga kĩ mũgũka. Mũgũka ũrĩa. So umenye mũgũka rĩu nĩ ũtũmaga wage toro. Koguo no nginyagia ũkorwo na kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩka atĩa. Wona watema gĩa gũtinia rĩu kĩrĩa steam ĩyo. Rĩu no nginyagia ũngĩakuire cang'aa. And that is how mũndũ athiaga ũguo ũgatuĩka polydrug abuser. Nĩwona nĩ ũranyua thigara, nĩ ũrarĩa mũgũka na no ũrĩnyua cang'aa nĩguo wone toro. Rĩu ũgakora ũreka atĩa ũrahũthĩra ndawa nyingĩ at the same time. So rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũnyua ndĩ mũnini early exposure kũheo njohi nĩ baba witũ. Tondũ baba witũ rĩu tondũ nake arĩ na gathĩna ka njohi. Nake auga arĩ na gathĩna nake. Koguo mũrebi ndonaga thĩna wa njohi. Koguo nĩ anjĩtaga akanjĩra maitũ kunda ĩno ndĩrugagĩrwo mbwe. Ngagĩkunda. Na rĩu nĩ wamenya nĩ rũhĩa. Ũgakunda. Ũgakĩigua wega. So twambĩrĩirie na mũratina.
thigara ndaheirwo nĩ my father ndĩna mĩaka 10. So early exposure by significant others, ona ũrĩa tugaga atĩ nĩ tũra blame society, nĩ tũra blame arata, most of it comes from home. Ũrĩa mwana arona, a child says a child does. So mwana ũrĩa arona mũciari agĩka nĩguo ekaga. Koguo ndũngĩkorwo ũranyua taska haha ũkerũka, na ũrera mwana nĩ njũru. Na mũgĩũka haha mũtikũranagĩria na mũtumia waku, mwanyua mũndũ ĩrĩ mũkamwĩra you are still so very beautiful. Kuma hĩndĩ ndakũhikirio ndirĩ ndona ũngĩ. Na kĩroko matikũranagĩria. Ciugo icio nĩ irehagwo njega, nĩ irehagwo mũno nĩ ũrebi tondũ nĩ ũtamaga andũ makene. Marakara magathira. So hĩndĩ ĩyo ndĩ primary school. Arĩ kwanjĩrĩria indo ici nĩ gũkwenda kana nĩkĩ rĩrĩa arĩ kũnengera thigara ũgucie rĩrĩa arĩ ti ũrimũ reverend. Mũndũ no aigua nĩ mũrwaru. So ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, harĩ na kahĩĩ kangĩ gaciarĩtwo mbere yakwa. Kahĩĩ kau rĩ gakuire what you call caught something. Ũrĩa kana gakomaga gakaga gũkĩra. So kana kau gakomire na gakĩaga gũkĩra. So rĩrĩa niĩ ndaciarirwo rĩ, my dad didn't want to let go. So I was very close to my dad. Kuma de kanini, you know, even before I started tasting alcohol, nienda agũthiĩ na nikira pahali. So I think he was just so like, if he was there, my brother would not have died. So rĩu na rĩu hĩndĩ no tũrambĩrĩria gũkundari. When waigua rĩu aranyua njohi agakena, rĩu ageciria atĩrĩ gaka ona gaka kangĩkundari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũratina, na mũratina hĩndĩ ĩyo menye ndwĩkĩragwo ndawa njega. It was considered a harmless African brew. Koguo ona mũndũ ena gĩthũkũ agĩkundagio na ũgathambio nayo na gĩthũkũ gĩkathira no kahona. So the primary it was just a drink here and there. Na ũrĩa rĩu tũkuga atĩ nĩ thĩna ũtũmaga mũndũ anyue no. My father was a senior administration officer with Thika Municipal Council. So ithuĩ na tũgĩtua kũnyua, if we are not drinking mũratina at home, twathiaga Thika Sports Club, Thika Golf Club, Blue Post Hotel. Icio nĩcio December 12, icio nĩcio isiari the clubs cia the elite in Thika. Na nĩ twagĩthire Thika just immediately after independence in 1968. So we are about the first Africans kwandĩkwo nĩ thirikari in senior positions. That's now my dad. So rĩu no imagine andũ arĩa mandĩkanĩirio nao mandagĩtarĩ marĩa makoragwo kuo. So we were all now in one basket. So nĩ twakobagia rĩu mĩtugo ĩyo ya athũngũ mũno ya kunyua thigara, atumia kunyua thigara, na niĩ ndonaga magĩka wega. Uka-envy. Nĩ tondũ mena wigi, nĩ mehakĩte ka lipstick, nĩwona mami atũraga na gĩtambaya. Rĩu gĩtambaya, ũhoro wa gĩtambaya kĩu ndiendete mũno. Rĩu ngona aya tarĩ o makĩrĩegega, aya maranyua njohi na thigara, na tondũ my father nĩ anakĩhe, why not? Tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩheo kĩndũ nĩ mũciari, wĩcirie mũciari arakũhe ũthũke. My father ndanyuaga njohi, ndaheaga njohi gathũka. Him whatever stage he was in, because he was a high functioning alcoholic. Nĩ umaga ba, agethamba, agacenjia nguo agathiĩ obici. So acokire gĩkua in a road accident, day form 1. Pole. Umĩte Blue Post ĩyo. So agĩciria atĩ athi gĩcagi. Ngakageithie cũcũ. And it was about 4 in the morning. Akabatia ngari ĩkĩgaragara na agĩkua. Yeah, so his death was a big blow to me. Na rĩu ndambĩrĩirie gũthiĩ, ndathire na mbere na ũrĩa my father anyonetie. Ngĩambĩrĩria rĩu kũthiaga na njohi thukuru na thigara. So ngĩambĩrĩria gũthomithia ciana iria ingĩ. Koguo we mũciari wetwo thukuru, werwo mwana waku nĩ ararehe njohi na thigara, tiga gũtetera mwana, thiĩ ũthikĩrĩrie. Tondũ na mami angĩetirwo erwo nĩ ndĩrarehe njohi na thigara thukuru, angĩaugire mwana wakwa nĩ kuonerwo aronerwo. Na ti kuonerwo, ndiarĩ mwega, nĩ hĩndĩ ndĩragerire njenga. Tondũ ũrathiĩ kũnyua njohi no gũthiaga ũgĩkaga atĩa, ũgĩthũkaga. And then on top of that, wathũkĩra rĩu kuma rĩrĩ baba wanyu akũ-introduce kũrĩ indo ici ciothe, nĩ company nyingĩ woyana nayo njũruĩ kana nĩ atĩa weka? Nĩ ni ndathũkia ngĩ. Rĩu we? Ĩni, tondũ wa rĩrĩ mũrebi ndakũnyua wiki, koguo no nginyagia wethe company haha hakũrehe njohi thukuru. Na nĩ ũkũririkana Kenyatta akua in 1978. There was a lot of political uncertainty within the country. Koguo andũ arĩa marĩ senior thirikari-inĩ marehire ciana ciao thukuru icio cia gĩcagi, na rĩu hau nĩho twakorire andũ makoragwo na mbaa kwao mĩciĩ.
Rĩu ũcio rĩu no kuoya oke nayo ona ti kũgũra. Rĩu kuma hau ona ndiagũrire rĩngĩ. Rĩu acio mena mbaa mĩciĩ nĩo matũrehagĩra. No igua nĩ andũ anene tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na mbaa gwaku mũciĩ wĩ mũthĩni. Nĩ iria ciĩragwo atĩ nĩ ciageni. Ici ciageni nocio ciaiyagwo igoka thukuru. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũciari etwo thukuru nĩ atige gũkanĩra mwana. So nĩ ndagĩthire college. College the same thing continued. Na ngĩthiĩ Miss Kenya 1982. Wow. Ĩni na ngĩtuĩka namba 2 Miss Kenya number 2. Rĩu hau rĩu nĩwona tũbeca nĩ twaingĩha. Boyfriend yake Kenya Polytechnic ngĩamba ngĩmĩte. Ndũkũmĩenda rĩu. Atĩrĩrĩ wewe no ũtũrũke beauty queen ũcoke ũkorwo na mũndũ ũtarĩ na kamotokaya. Avana. Alafu kana kamotokaya gakuma ndogo. Kana gakũhorera roundabout nĩ ũndũ wa maguta. Kaba kĩndũ gĩkũruruma. Kĩndũ kĩraruruma wega. Natinda. Natinda. So rĩu a lot of money, early exposure, and then a lot of freedom through the college. Nona. So college nobody forces you to go. Na ndaikaraga hostels ya college. So nĩ ũthiĩ ũcokereria ũkwenda gũcoka watchman agakũhingũrĩra ũkagera ndirica. Ũhambage ndirica igũrũ ta nũgũ ũkaingĩrĩra ndirica. Tondũ watchman nĩ aregire gũkũhingũrĩra. So a lot of crazy things, and this comes with a lot of attention seeking behavior. Na ndwendaga kũmaka kana attention nĩ positive kana nĩ negative. As long as andũ nĩ marũgama ũguo kwamba gũkwĩrorera kana mĩtugo nĩ mĩega kana nĩ mĩthũku. And that's what we wanted. And maũndũ maya nĩmo matũmire ngĩingĩra Miss Kenya, nyingĩre modeling because I was a model. I modeled for African Heritage. Rĩu ndĩna mbeca nyingĩ na mĩaka yakwa no mĩnini. I was about 17, 18. Na wĩna kanyamũ mũhuko. Na wĩna boom ndũkariganĩrwo. Boom ya 500 na njohi yarĩ ciringi 3 na thumuni. Ũkanyua ũkerũka. So rĩu harĩa ndathũkĩire mũno rĩ nĩ githĩ tũtugire nĩ progressive no ikare stage ĩmwe onakwa nĩ social drinking ona mĩaka 10. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũga compare ũrevi wa Kĩmaru na wakwa. Tondũ Kĩmaru thutha wa mĩaka 3 no ũkorwo atete mbaũ nĩ igua ũrĩa abutĩtwo. Na niĩ ngoro wanyuĩte mĩaka igana 17 niĩ ndanyuĩte hakuhĩ 24. We. Tondũ na nĩ ndabutĩtwo maita mana. No niĩ ndiĩ ndabutwo ngerwo umathiĩ. Nĩ ũkahĩtania na andũ nginya ũkoya indo. You know tondũ niĩ kĩndũ itendete nĩ inegene. Gũtinda ũkĩnegenio kũnegenio. Tondũ you know you lose control over alcohol, so you want to control everything else. Na ndũkwenda mũndũ ũngĩ ũkĩa gũ-control. Already alcohol nĩ ĩtĩkire maica maku. Over your brain and your way of thinking. So you know it. You know it. And actually nĩ hakinyaga handũ you start making your own rules. Ũkambĩrĩria gũcenjia brand, ũranyuaga ĩno, ũkambĩrĩria gũthiĩ hũthahũthũ. Tondũ nĩ ũrona there is an impending danger. Ũkambĩrĩria gũcenjia arata, ũkuga arata ya akũinũkaga kĩroko rĩ nĩ ngũtiga njoke kũrĩ arata mainũkaga tene. Nĩ nguma estate ĩno, thiĩ estate ĩtarĩ na mbaa. But then eventually mamatho mau weĩkĩrĩra ũkama break. Tondũ mwĩrĩ waku tolerance ĩ igũrũ mũno ya njohi. Koguo andũ aya maranyua ĩrĩ makainũka ndũngĩhota. Ũtiganaga nao ũgathiĩ kwĩ groove ĩrĩa ya kũinũka kĩroko kana 11. So thutha wa lose my job in Moikweta Girls, lose job in Pan-Africa Hotel. Pan-Africa Hotel ndahithaga njohi. Gatangi ka maĩ ga kĩoro. Tondũ ndarĩ housekeeping department, ndokaga tene, twaingĩraga thaa 1. No niĩ ndakinya thinacara na nuthu. Rĩu rĩ aya mageciria nĩ kwenda nyendete wĩra mũno mawacimani makuga ndothe ko mahoga na mathu mũka ũngĩthiĩte na mbere wega mũno no thire nĩguo thiĩ harĩa swimming pool bar handũ haka harĩ na barman nake warĩ na thĩna wa njohi twambe tũringe twati tũrute roko ngũingĩra tene ti kwenda wĩra ndĩraingĩra tene nĩguo angĩ magĩũka ngoro ndaruta roko na ngoro ndagucia gathigara nĩguo nyitwo andũ hĩndĩ ĩyo Pan-Africa nĩguo ndĩrambĩrĩirie kũnyitagwo nĩ gathitima koguo no nginyagia nyambe nyumagare na rĩu ndĩromagarĩra mbainĩ thĩinĩ twĩhingĩrĩte kuo. After that ngathiĩ ngoya master key ngathiĩ ngahingũra vacant room na ngoka na room occupancy list. Vacant room ngahingũra ngaiga tũcohi twakoragwo na tũkuota na kacuba kangĩ karĩ kanini ka John Walker ka 8. Tũguokoya ũgaikia kũu maĩ-inĩ. Ndona waburaci njohi gũtirĩ kũndũ egũthiĩ. Rĩu waikaikara ũgathiĩ ũgakunda because the moment level ya njohi yathiĩ thĩ mwĩrĩ-inĩ nĩguo wambagĩrĩria kũinaina. Na kuruta mieu na ti kuhuta na kurakara na ihenya so ngacoka haria nganyua utucuba twakwa ndirio ya ngimira wira thaa 9 uthi utucokaniririe nyingi uthi ni undu wa rucio
kou ri ngiambiriria riu ni ngigutira wira niguo ndetirwo ni HR makenjira manager akenjira riu to ni unyuire muno tutikwenda gukubuta ri tondu tugukuhe option igire uthie Kilangoni Safari Lodge kana Kiricho Hotel. Ngiona Safari Lodge ino iretwo lodge na ndiri Nairobi ri githiti mandu aya marenda thigari yo ni hiti no ndonia marenda ngue onga nĩ mathumburĩte mũno nake ngwĩre hakiri ya mũrevi thia tatha na ihenya mũno ngĩona gĩkuũ Kilangoni Safari Lodge ngĩona gĩkuũ rĩu ngiuga T Hotel nĩ ndathiĩte Kericho hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ndamenyaga hau he bar ĩngĩ ĩtagwo Tas koguo ndamenyaga ona ndathiĩ Kericho T Hotel kamũira menyete nĩ amarutaga roko kũu rĩ nĩ ndĩrĩthiaga Tas ngaruta roko na ngaingĩra wĩra tũgĩthiĩ na my late brother akĩnjĩra atĩrĩ handũ hatũ tũgĩthiũrũrũka ũguo na nĩ kũraihu na gate rĩ ndĩthondeke irima haha fence-inĩ to nyũmba yakwa rĩu yariganĩtie na rũgiri rwa Tas tũgerage hau irima-inĩ rĩu tũgĩthiĩ kũruta roko thinacara mũrĩ o nake my brother your brother nake nĩ ingĩrire gwa kũruta roko ithuĩ tũingĩrĩte ithuothe oh my my two brothers and my late sister, 2 of them are dead now. Oh my, my father, my brother, my sister and my niece alcohol related. Oh. Family itu irari ya guthira ni njohi but thank God I'm sober and my other brother is sober also. Uria unyumite thutha. Riu ucio wakuire ri ni anyua nginya pangi na karia mirana akanyua Chavis. Riu akenjera atiriri handu ha guthiuruka ntuthondeke irima. Riu ngianyonire a whole assistant housekeeper akigera rugiri-ini uguo. Athia akanyua njohi kiroko. And then nyumba ya barman yari hakuhi na rugiri riu ni kuringaringa agakuhe shapi ito ndakiria arokira muthi mwihingire kuria munyue mucoke muige muige hau niguo amenye ni cigana kana akioya stock hwaine amutarire ni cigana ithe mutige mbeca kana muke murihe hwaine mucoke mukimutigagira hwaine riu ni mwakiumira ni no tuguthie ona ti hwaine ona thaa cia ranji riu hiyo ndio riu niguo ndacokire ngimenya kwina another barman wina gathina kau ngiambia kurehagirwo njohi ofici ikiritwo kahua-ini negekirwo gatimo ni undu wa kunina muruki wa kahura kahera karia riu ngiambiriria kunyua nganegenia andu wira-ini ndimwe tugicemania na manager wakwa bar town ngimwira ngurira kindu akiuga heo akingurira cuba igiri nake agitie igiri anina agitia biru gikimuria witia biru yake akinjira kuriha ki tutakinyuite niona ndie ndaigua mundu urihite igiri ngimuria atiriri tutona tutinyuite ona tukiri turekieru karia mbere na ruetie biru ngimwira biru yagirwo ni kwandikwo ikaiyura ukagarura muone uyu ungi yaga handu ha kwandikwo niguo ri niguo riinuka ngimunegania hau akinjitiri cuba ingi inya akithie akindiga hau muthenya uyu ungi niguo ndacokire kwirwo nie ndainukire kiroko ngithamba ngithie wira ngirwo ati kwina mucemanio ngithie mucemanio wari iguru riakwa ati uria nyuite ngikoma mugatagati ka mucemanio na nini ndiracirirwo my goodness nderirwo twarikia niguo nderirwo atiri tukoragia uhoro waku wahota kubutwo wira ngimuria mathaa meri to tuingirire thaina riu ni thaa thita mathaa meri mukwaragia uhoro wakwa murevi kwaria uhoro wa murevi ndagika 15 ni njikani riu mate mathaa mangikiria undu ungi so hau neho my brother nake ahurire thimu uyu tondu ni ambitie akora twikwari na molo clashes akihurira thimu akinjira ati nie ndukanjethe nie ndiracokire thika athire na ngari ya IDP ngimunani ni gubutwo wira akinjira kindu thi haria borithi woke na ngari ya IDP ngoro ndacokaniriria andu athika tondu riu my father ndwakiuga ri mundu munene gwa kanju njokaniriria andu agwa kanju magweterere makuhothere no menye 10% yakwa ni undu wa kumobilize ngimwira atiri mobilization fee ndacokire na ya IDP ngithi ngikora my brother riu my brother ni anjirite ndakinya nyambiririe kurira tondu uria urarira niguo mbeca iraingiha riu ngikirira riu akanje koguo nyokerere maithori ngakirira tokea mbeca nyingi mwana na ngerera nyumba makongo we riu IDP riu tutwara Deacons ndio kwa iduka yetagwo Deacons nyina ciana tukigurirwo nguo twatherai ketuthere tondu my brother njirite nginya nguo ndugakue guti IDP uroka na nguo na riu bidiko ni yakiheanaga miringiti na andu na mbeca riu my brother ni anjethire kanyumba hakuhi na bar oh my
riu tugikenyua riu ngiambiria guthie hau riu aya mandihagira nyumba makenjira matikundihira nyumba ringi to mona riu ni unyuire ngimura so far so good no haria kirabu ni ndamurikite ndagitari wari ho wanyuaga muno ngimenya na mangitika kundihira nyumba ri no ndirigwa ndari mutumia na ndari uria reverend augire matiendaga atumia ngimenya kwao nikuo ndirikaraga na nyumba ni ya bedroom igiri no we no ugio ni rent ndathire ngiambiriria kurira mathithori ni mateithagia muno ndarira akinjuria niki ngimona ndirahota kwaria akinjira mboheo iri ndanyua inyari ukihinguka ngimona ndire na gwa guikara njehoka nyumba yakwa ni nene we ndaingirira kwa ndagitari hau tuikarire 5 years na twatiganire ni gukua agikua koguo ri riu hana tukuga ati njohi ni ya thini ndagitari no muthini akwirire Kirugoya district hospital tondu nake turatuhuragwo transfer tukirutwo Thika district tugitwara PGH Nyeri tukiuma Nyeri tugitwara Olkalau uria twakorire MH augire ni andu kiwira PM kimwira ndikwenda twara kundu kungi ni ndimwe kuma Thika no ithingi na ithiurura tugitwara ru Kirugoya ri aria matwamukirire ni mirebi mitheri niguo turutira ngari rori makipakaga magatuonia kuria ungenyua nginya utari mbeca kuria ungicaina riu ndagitari niguo agiguka agokirie muthenya umwe agitahika thakame na agikua akwirire nyumba ta hei ndagika imwe ndagika imwe nyambe njikirie Kimaru naye ni uritwira wanjirie kuminyuira ku ndagika imwe twambe tuikirie tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV thie na mbere na gutwandikira SMS ya kwigirigire 488 aikorwo wina mundu ugukuhiriirie kana wi hakuhi nawe kana mundu uwi ungienda ateithike twina ataramu guku twina mutungatiri Kimaru na nginya rehabilitation yake we ni uri no wina organization murateithia retwa Jamii Imara Mashinani ino Jamii Imara Mashinani koguo uteithio wothe uria ungibatario niguo wa kurwa na addiction kana ni njohi kana ni mira kana ona ni gambling icio na maundu maria mangi uteithio wothe twinaguo haha tugwirire turiuma guku twagia na kihonia tuikirie coke kaida tari kunene.